He only the tin. He only the tin. Maranjeli renje kelusena niendera igandinge mweka. Maranjeli aneke kiorundera mwerande mofudunye. Moro waru mosude. Mosude. De moro waru mosude. Mosude. Ogodomba sozo. Ogodomba mogulugulu ya sozo. Azalete. Aranjelirenje kelusena niendera igandinge mweka. Aranjoli aneke kiorundera mwerande mofudunye. Moro waru mosude. Mosude. Akinya hamusude no kiyemweke ha. Ado hena mus eni taketigeke. Ha eni. Adore yonaki. Aire tumwenda gashi. Kara yori ati kedo. Aranjelirenje kelusena niendera igandinge mweka. Aranjoli aneke kiorundera mwerande mofudunye. Nemoro waru mosude. Mosude. Nemoro waru mosude. Mosude. Kofi olomide ne mosoro mosude. Negwe kanana soso. Ogodomba soso. Ogodomba mogulugulu ya soso. Ogaiwa soso kaya kai. Ogendi iya. Aga dizako. Ya ke iwe mwana ni radi ya na itinai. Ogagaria ko ingeria itinari wana toma itore ya jerega ko nya. Jerega ko me atoma itore dare. Kitina kama sakane kama kitina kinyayo zisangoko gondine kendo kemoreo dago zisangoko gondine kendo kemoreo dago zisangoko ogo zisangoko ya zozo oka ogo zisangoko ya zozo oka sali oka igwa goko ya zozo ekegaba kamuri agui ani gukureta ngui ngui agiko ituberi meri hahari akamuzuthi gakwa na kuiga ndo me de na gitakinene abuzuthi gakwa kaiga na ke jungu me no ke sia kale agotumba malaya oh papa mon bimba papa mon bimba papa mon bimba papa mon bimba oh linga gade kumayo alinga gade inga gade kumayo mwagiori ogoko marika maku inoka mwagita fadhali oragetinda ingina handu ngiokia anachukua anaweka anatoa anaweka anahakamata anaweka anakira maguta mage mekeragirwo ni iretu aya makoragwo na hamurorogo mundu athia akahakirwo maguta no ti ari mesi maguta mage makoragwo mahuana makazuku kana kibo iria cia tene anahakamata anahaka maguta mau anaweka maguta magathira Nakaino ni arehire. Kana reke ino ugai. Reke ino. Ndehire. Ne rocine. Arenda guthie. Na ndehete. Gutire mai. Gutire maguta. Mucuthe ndongeigira. Oni. Hari hakero ni hore kioro. Igira kioro oko urojini. Mera guoko.
mai mau haka keino turaina atia taihi tuine nyimbo cina mu nakinya gwitũ Kang'ĩma nĩndathondekire cai andũ arĩa matangĩakinyire Nyĩrĩ arĩa akũrũ na arĩa anini makĩmenye mũingĩ mũndũ mũgĩega atanakũra mbũri ciathĩnjĩirwo thome njohi ĩgĩkirwo nyũmba nacio ngũkũ ciaitagwo na mĩcakwe narĩo igana thĩyo ciaragia na mwere ikũmbĩ-inĩ cia mũkarĩ irĩagwo na mambura mwendwa wakwa nĩamakie nĩ andũ arĩa mokĩte cai Kang'ei na nyakĩnyua no mweretho mũhiki-inĩ ũyũ tũmĩte mbũri citũ ithiĩ Nyĩrĩ tũkũmĩnyue rĩngĩ twĩthambe nayo njohi ĩtanekĩrwo ũkĩ maitũ agĩũka teng'erete agĩtũria kana twĩna marũa mahendi meni tondũ gwatuĩka nĩ mũmatũranyi na thigari cia Waitina irĩ njĩra njohi ĩtanekĩrwo ũkĩ maitũ agĩũka agĩtũria kana twĩna marũa mahendi meni tondũ gwatuĩka nĩ mũmatũranyo na thigari cia Waitina irĩ njĩra na thigari cia Waitina igua ningĩ matiũĩ rĩu na thigari cia Waitina agĩkorwo wĩna Slay Queen mĩinĩre na gĩthũngũ Kamau wa Mburu tondũ wĩna Slay Queen mũinĩre na gĩthũngũ na thigari cia Waitina irĩ uga na gĩthũngũ ngui ĩno ndũĩ and the policemen of the buttocks are on the way nderi mwendwa na maitũ mũtitige kũmaka ngari yoka ĩkagĩrirwo rĩgĩtu maya nĩ marũa marĩa twanetwo nĩ mũbea na gũtirĩ mũthũngũ na mũbea tũrĩ o hau ndega igĩũka itĩkanĩirie ũnjei ikiugaga atĩ Kamau nĩ mũkuũ mwendwa wakwa akĩnjĩra nĩtwaraganie cai bara ndĩrĩ mwago ona mwamĩona kahinda gũtua mata gũtirĩ waragĩrio twaroretio hamwe ta karagita tũgĩtwarwo gwa Cigwatĩ tũkahũrwo matina mwendwa wakwa araire kwa Nyaciarawe mũthuri ũmwe warĩ na mbuĩ nginya huyo cia itina nĩwe watũmire tũrekererio akĩaria na mũthigari kabuteni wa Kamenja yenda thĩna yo ndĩagaga mũtegi mwendwa wakwa ngwendete nĩ ũndũ wa kũũmĩrĩria nguĩko kuma Nyĩrĩ nginya gwitũ Kang'ĩma njirũngi marigũ igũrũ mwendwa na ndũngi ndigathĩ reke tũgatigithanio nĩ gĩkuũ mũgoco toro itherũ ndamenyaga ndamenya ũrĩa ndakwendete nawe ũkĩninga itherũ
woshorutoro idero ndamenyaga ndamenyore ndakwende nawe ukininga idero Father inyure tu Shiva Gutura Arimu Ariye Asharia Kwama Kwende Nawe Ukininga Ideru Mushiva Gutura Warimu Dhangadhage Asharia Kwama Kwende Ukininga ideru Otike yosheri Ona wakendirika Igana koraria ryu Onete kirorero Otikiru kuseri Ona wakendirika Igana koraria ryu Onete kirorero Ciana tafadhali riu ciana mukuhetwo nginya hau ni mwene guku ciana tukumuhoria nyimbo ingi igiri ihuana ta cia ciana icio ingi riu ona nyue na nyue mutweherere tuine nyimbo cia gutuma andu aciari anyu mathicane umugie na brother kama u aburu arandora na uru tondu akunjirite tuine kigoco sari oketa oje ikomia kana oketa kuina murora mukona kwanyu rucaria ikara kuria ndandora na kuu gutire cioro theru kana
Nĩorete kerwo agũra exhauster. Sari nĩoretwo nĩ nyũkwa. Na wetwo rĩngĩ ngui ĩno nĩ ũkũrĩra. Sari, Mary, Tony nĩoretwo Tony. Wa kũrũra. Sari nĩoretwo katũine nyĩmbo igĩrĩ cia kĩhonoko tũraigĩte nĩ gospel sad. Rĩu kuma hau tũine nyĩmbo ciĩna iragweta kĩme. Sari ndagweta rĩngĩ ngũgũthica itina. At least go surprise. Tamuonie kũina nyĩmbo cia nyĩmbo horeru. Tekeri munengera microphone. Ũkĩte gũtega. Ine nyĩmbo igĩrĩ cia kĩhonoko. Wakĩremwo hena nyũmba nguoyete na haha ũrĩa hamu gũtware oho. One ũrĩa tũruhĩte. Twakĩrwo atĩ anjĩra angĩkorwo nĩ ndĩendaga kũmũthica ndĩmũinĩre rwĩmbo rwa wendo. Sawa. Nadia takelimu ina nyĩmbo wega. Ora siri ũrĩa ũngĩthicĩte. Kama ũraigĩte nĩ gospel sad. Nĩtwambe tũgerie harĩa tũkũhota. Twaremwo twĩkane. Na we waina rĩngĩ ũhĩ.
Ekoroga. Shama, shama.
kia maitho hero-inĩ. Amen.
nyamu abai botige omothe kiuma gospel Sunday na roa no jurie turikie nyimbo ithano turarikia riri turarikia thaa inyanya na dakika 10 asaba oi ndenda riri asa gethio kamie no wino haya noguo anumaga niguo ndega riri wona kahenya ga kuruma mundu uri kurumaga nayo geka atia nayo kamuruma niguo atinda akinjita giti na nie ndire giti magai anuma aigaga ni ekunjika kirimi tukiaria ma kirimi tondu wi muthuri kirimi ni hana giti kirimi hana kinyamu kiu ajita kinyamu kiu ndakira ajita kinyamu kingi ndakira igwe ngomere eki aya na enda muthuri nyendete endagia property ekathuri alpha enda jamba nyendete muno endagia property na ugeithirie jamba itago mutonyi muthuri thai mutonyi ni akinya sari na wageithio ni mutonyi mutonyi ni andugamagira riri upcoming Monday ni jamba ni heaga mbia ngahe upcoming na no wageithio ni September ginokire tene wena mungwethe ucio mungwethe kairitu ga 7 na tena kuisikiliza siandamane aidai alone riu ri ngwendaga riri ngwendaga turikie gospel umuthi kwa muthenya wa na ni wageria witanite itifote na ndikinyite igana umuthi ore iroa mari nini wa makia witanite itifote ndaitanaga iti 169 ndenda guthomera kanyamu gaka ciwarikia ndenda carie-ine gospel ithano tucoke riu tuingire maundu-ini maria matukoni kuiya-ine igiri sawa riu wira abotige wira omothe ti wira wakwa ni wira waku uria ukuga aine ndenda guthoma kanyamu gaka kandikitwo Mike Roa nitukwendete muno wana mutheri wana hanini ino ni mzinga pele joi ino yuma 10,000 ino ni matero warero ni engineer oka engineer DJ wa Rukungu oka DJ wa Rukungu ore DJ rohero wega oka DJ wa Rukungu wapinduria DJ wa Rukungu ukatuheane kiheo giki ta uje ithe ta uje apogeithie cari ndugu sogeithie Jesu ithe ta uje omothe turenda kuhe ruwa kiheo giki tondu ndari na gospel ithare gima smart ina mash thina warume abotige thina warume ayero matigoro ajoi nona mudurume brown ndukana hikio ni mudurume brown kana wengejo ni matigoro ya kindu oh sorry haya ndenda tuheane keo giki ni gitu abotige ageni niko abere turabereria mwikaribu muno ngaya munathima thank you for coming we are here till morning and you are going to have a lot of fun and God bless you thank you enjoy thank you Mike Loa Mike madhane maku docio na made tuemo ithuothe upcoming Monday we are together tuheane keo giki ke riu Mike abothome keo giaku ukane wo guthoma tugire ni wo guthoma thoma haha Mike Rua ni turakwendete muno nyongera Mike ha gitige kingoma ni turakwende no nyihi kabisa ni turakwendete muno Mike Rua ogera riu haria ngeini-ini
itingithie ngikuonagia nyimbo ici cia kiria ni turakwendete muno no Ngai araiga wambe umuinire Mike ni no unane hanini. Haya kinya kiu ndaheo nywe njoke nyine nyimbo cia andu aria aru na kinya giki ni ngugitikira na aria marakiona wega Kenya kimande kina muratina na kina kanyamu keho karuru nyitiro ugikumbusanirie Tony yukeige haria hega mahali pema peponi ithe wanjiraga njuke tone bisa na marua iya mwana urona ona inge mwenoi mundu rekomeno riongino ta mwana uria uhithaga ga kondo rungu ruo rire nguiko ya thira